Ruta Gaverórico. Nda yama fuku. Ene makarago na bia. Menyara kamuriko. Wesa wana haududa. Ah, ini. Tarora kuria. Mundu ikaraga eika guku weru-ini. Ni arabatara mabuku maingi biu ma kumumagiriria. Ngwihuria mbia mihuko. Pedrino, Nariz, Emilia, Okai. So, Atia. We Emilio ugothie gathanduko iniga. We Visconde ugothie thitha wa mafuku haria wikaraga. Na kera biko ndakaume haria aikaraga. Haya reke tugerie kuiga kundu guku. Guikareta kundu gwa kawaida. O riu niki kiratuma tweke uguo tigweka. Emilia ni uyu uguo. Tuikaraga kundu ngurani. Niku kungiwonire bebe githoma mafuku mothe na ikiuhiga. Niko kongiwa nilega kuruwega kirakara. Tondu tutinaka he irio. Rabiko! Niko kongiwa nilega doriga kiari ya mono. Ginyagaga toboa. Mauduma mahanika gatu mugunda inyoyo witu. Adoma amenya uguo. Meko ihura guko makienda kuona. Asha, asha, asha. Kafago ikare uguo kuhana. Nemwanyita. Suzu, nekezi kare. Nidako elira. Igwe kodu. Emilia! Sawa. Wimwe kami araho. No jute kiri ada ke kemwe. Mam. Thank you. Oh, nego mudanya waku amunyaka. Niura amenya niki ndoka nakio. Iroto. Ikeno. Magegania. Wena mafuku maya, niko hata gucera kundu kuingi muno. Mam. Na one maundu maingi muno tari weciriria. Ngihota gwiciriria kundu kuria guothe twanathie. Na kuria guothe twanacera. Emilia, cucu ndakwirire wikare gathanduku-ini gaku. Ah, ndakwirira ndikwaga. Emilia! Ndirenda kwirorera tu. Ikumbiri ininirie gatarũ. Nake mundu akianirira andu meirie-ini. No ngumenyaga no ũgũkena. Na ithe tiriega. Niriega. Nikugura ibuku riu. Rimwe tu. Tawe sire kana ni ukuongerera mam. Mafuku maya no marehe gikeno nyumba-ini ino boeku. Mundu we no thio mucongere ciria no ari uguo. Kira. Emilia. Maya ni mafuku ikumi. Na ndakurira ni mekurehe gikeno muturire-ini uyu waku muboeku. Ke. Gukugutho thio ucio waku. Uthio ucio. Emilia kira. Ni ugukenerera muno. Mam. Maya mafuku maya ari. Ni mawa na fio. Ya, no go go. Hehehehe. Ah, ya, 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 ya. Niki kirathi na mbere guku. Sorry, tiko da ukugutha. Toto ni tucukuru twakwa. He, eterera. Kire giki kiuma haria, ni nyimwo kira mwena uyu. Ni tondu ni ati Leo ACB ya. Nithengio muno. Ungienda. No njuke muthenya ungi na mafuku mangi maingi. Niriku ngikora muthenya ungi mwega. Uke. Itiria yothe ungienda. Gia na muthenya mwega. Emilia! Riu niki. Nyuma na mitugo. Itiguo. Asha. Uma hakwe guthukania maundu mothe. Na uguo niguo weka. Ah, ni uragemia. Maundu mothe mathie wega. Itiguo. Niki giki. Geke, nini ororo yaku? De Emilia. Utingihotekeka. No ukorwo ni bangi inyuete.
Asa. Mudo anyete fagi. Mudo onaga maudu matari kuo. Tolire ine wama. Digete kia. Nike kege kikoro nyo beno. Nuno raji. Guko ni koreu. Gwita doze guko reu moke mone. Leu ne gutoga reu. Asa. Doge koguo. Kai. Nime kujete kia. Niwe neke. Niodo drazi na ave. Nike geke. Nike nazio. Emilia. Hikore da haa zeni ya nyume. Reu atia. Dio da togo eka. No jete kiri hudire masisi maa maa kumamu. Eke. No digi hota kuona itali namu. Kamake. Nimega fiyo. Nigo toone wega. Nigo toone makine mariatiga. Bebe no ne joge muno. Oh, makinya ni mathira. Desori muno. Ninge menya kure Emilia. Agikora. Akora thini. Yoi. Idekira kurea. Leku gotire no gwati. Umuthi ni ndira gure irio. Ni mwajigua. Rari hira andu othe guku. Thutha ucio, gukorwo ndi mundu mutongu, na ni mũĩ nĩkĩ? Ndĩ na kandori ya hogo kararia. Gaka kanini ũ, gatitigaga kwaria. Hey, no mũtwĩtĩkĩria hanini. Pesori nĩ kũmũthumbũra. Twĩ bamĩrĩ ya kawaida, no tũikaga kũndũ kũmboeku. No he mũndũ wĩire kandori ga gacukuru gakwa. Na rĩu no kũrĩra ararĩra. Hihi rĩu no mũkorwo muonete mũthuri na kandori. Oh, wĩire ndori ĩno ĩkĩrĩtu gaka. Asa. Nĩ kaba ũgacokerie. O rĩu. Oro rĩu. Asa. Eterera. Nĩ kũhenania marahenania. Njĩtĩkiai. Matikaraga kũndũ gwa kawaida. Nĩ kũndũ ngũrani biũ. Kũihũrĩte indo cia magegania. Tarora kandori gaka. Nĩ kandori ka magegania. Na nĩ karagia. Ufati weyo nerewe. Gatiara gia. Nika dori. Ota ture atongi. Reke guire. Nini da gathode kire. Gathode keto na da gari yo uguo. Koro kadori gaka nika amuanya. Igia gathode kete wega makiria. Gide tiguo. Agi koro ginya gati ngehota kweru oga miyari. Kwa liya nikuwa ka ngehota. Ni uhoro ama, kandori gaka ni karagia. Haa tire kedu kia magegania. Ni kandori. No gashukuruga kwa niga kedete muno. Nitu wake niyo muno ni ute idio wanyi. Ukai, reke ito inukere u. No ginya murehe. Utire hadu radie.